Wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset Furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Nĩ mĩaraho mĩega na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũtindĩtie thayũ nginya rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũingĩre thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Bamĩrĩ ya itigaire Nicholas Njoroge wa Rũingĩ kana wa Rũnge na Ann Wanjikũ Njenga, arĩa nĩ gatagatĩ ka andũ 5 arĩa moragirwo nĩ Lawrence Warunge mwaka wa 2021, nĩmo kana nĩmokĩrĩire igoti rĩa Kiambu kũrĩa cira wa kũragwo kwa 5 aya wahandirwo, makiuga atĩ cira ũyũ ũkoretwo ũgĩkururia na gũcenjio kwa majaji, ũndũ ũrĩa ũmaturĩte na ruo kana ũmatigĩte na ruo na kĩgirĩko kĩnene. Twĩ haha ũmũthĩ tondũ tũtirĩ akenu, tondũ cira ũyũ nĩ wĩgucĩtie mũno, tondũ rĩu ũthiĩte mĩaka 3, wahingia mĩaka 3 ũmũthĩ kuma rĩrĩa gĩko kĩu gĩagĩkĩkire, na tũtionete progress ĩratũkenia, tondũ cira ũyũ nĩ ũthiĩte through majaji 4 gũkinya ũmũthĩ, na ona thaa ici tũtiũĩ nĩ jaji ũrĩkũ ũgũcoka ũneo cira ũyũ. Rĩu nĩ tũroria mũnene wa judiciary, na nĩwe Martha Koome, Justice Koome, aingĩrĩre cira-inĩ ũyũ nĩgetha ũtuo na ihenya, tondũ nĩ tũkoretwo na ruo rũingĩ mũno as a family. Wacemania na mũndũ agakũria cira wathire atĩa, ona ndũrĩ na anja ya kũmũhe tondũ onawe ndũkĩrĩ nayo, na tũgakĩigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno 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 makĩria. Mũirĩtu ũrĩa manyitĩtwo hamwe na Lawrence, na mũirĩtu ũcio nĩwe wateithĩtie kũgũra indo iria Lawrence ahũthĩrĩte, no thutha-inĩ nĩetĩkĩrire gũkorwo nĩegũka mwena wa cira wa prosecution nĩgetha atuĩke witness wa hihi kũhota kuga ũrĩa gwathire na mbere, nĩgetha makinye kana makinye makinya marĩa makinyire ma gũka kũragana mũthenya ũcio. Koguo mũirĩtu ũcio nĩ agakorwo mwena wa prosecution as one of the witnesses. Our lawyers have written letters to the principal judge, the head of Station Kiambu Court, and the office of the Ombudsman complaining about the delays, but we have not received any reasonable relief. The entire process from 2021 has caused us tremendous emotional distress as a family, and we have been left in limbo for 3 years, not knowing when the trial will begin or nor how it will proceed. Seneta wa Busia Okiya Omtatah nĩ okĩrĩire mĩario ya President William Ruto ya gũkĩrĩra acirithania na kũmagweta ta aungumania arĩa arĩ nĩ amagwetete ta mũhĩnga harĩ tabarĩra cia thirikari. Omtatah augĩte atĩ mĩario ya President no mũhuhu ũtarĩ na ũira oro wothe. Kũringana na Omtatah, mĩario ĩno nĩyo thũ nene mũno ya wĩyathi wa magoti na itanya o rĩothe rĩa kũgirĩrĩria na kũnyũrũria magoti nĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũteanĩria gatiba ya bũrũri na wĩyathi wa honge cia thirikari. I therefore add my voice to those who have come out to strongly condemn His Excellency President William Samoei Ruto's recent, most unfortunate, reckless, unwarranted, ill-informed, misguided, immature, unhinged, unnecessary, barbaric, satanic, and without a doubt, unconstitutional attacks on the judiciary. The president has alleged without basis that the judges who have or who are presiding over cases challenging the affordable housing levy and the social insurance fund were bribed by the litigants, including myself, to give orders against his two pet projects. His Excellency the President has a right under the law to be heard, and he also has the right to protect, to protest, and he also has the right to protest, just as he has done, and he has access to intelligence, which other Kenyans and I don't have. I look him straight in the eye and challenge him to table the evidence of bribe taking against any judge or bribe giving he has against any litigant, and let the chips fall where they may. The president should immediately style up, take a deep breath, and reflect on the all-important office he occupies in the Kenyan state as our chief executive, and unreservedly apologize to the judiciary. He should also seek forgiveness from the diligent, public-spirited Kenyans and institutions that have challenged his pet projects in court. And to the general public, he should apologize. He cannot afford to get drunk with power and begin behaving like some saturated swindler. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ arutĩte mũkana akiuga atĩ nĩ ekũhithũria thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria arauga atĩ ikoretwo ikiungumia na njĩra ya kũrĩhia arwaru marĩhi ma igũrũ kũgerera kandi ya NHIF, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thibitarĩ kwamba gũcerithĩrio kũrĩhwo mbeca ciao nĩ thirikari. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, Nakhumicha augĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra andũ atare matuĩke mũhĩnga kũrĩ igeria rĩa thirikari kũheana motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Minista ningĩ augĩte atĩ thirikari nĩ kweheria ungumania na ũkora ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa mathiĩte igoti-inĩ kũregana na mũbango wa UHC. A few elements. Mtu mmoja anakatwa mguu mara tatu kwa goti. Inawezekana kweli? Mungu anawa. Si ni miti tu ndio ukikata branch ingine inachipuka. Sasa nimesikia kuna binadamu kwa mahospitali huku private wakikatwa mkono inarudi inamea, anarudi tena anakatwa tena anakatwa mara ya tatu. Hao ni wafisadi. But I want to send a warning that anybody who is engaged in fraud, your days are numbered. And in the next few days, mimi siogopi. Mimi siogopi. Si huwa mnaona nimejifunga kitambaa ya CWA? Kwa hivyo siogopi binadamu yoyote. In the next few days, I am going to name the people who are frauding NHIF. Kwa sababu hatutaendelea kuongea pembeni, watu wanafikiria tunawasema tu. I am going to name them, all the hospitals that have been getting money. I'm going to name them na siogopi mtu. Na katika pia sheria mpya ya afya tumeleta ile tunaita critical illness, chronic and emergency fund. So katika hii sheria mpya serikali inataka kushughulikia hao watu free of charge. Lakini niko na changamoto kidogo tu. Mnajua kuna wale watu wameenda kotini kusema ya kwamba mimi nilifanya kazi haraka sana kuleta sheria, sasa wamenichelewesha. Nimesikia judges wataketi hii wiki, nataka muwaombe wakuwe na busara. And I want to confirm Kenyans, mimi judges wakisema hiyo kesi wametupilia mbali, within 2 weeks tutaanza kuandikisha watu wa kulipa 300 shillings. Within 2 weeks tutaanza mipango ya kuhakikisha ya kwamba hiyo critical illness fund iko hapo, ndio Wakenya waanze kupata faida. Lakini nataka pia niombe Wakenya, it doesn't make sense ya kwamba wewe uko na comprehensive medical insurance paid for by the taxpayers of this country, na tukianza kufanya mpango ya hawa kupata bima ya afya, unaenda unapinga kotini. It is not fair. Na unajua hao comprehensive yao ni pesa mingi sana. Hakuna ule public officer hana hii insurance, kila mtu public ako nayo. Sasa rais akinipatia direction nikifanya mpango yenu, nyinyi wale hamna kazi wanapinga. Is it fair? So nataka kuomba judges wakuwe na busara, wawekelee hiyo mambo mbali ili tuweze kuhudumia Wakenya. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ maabitha borithi cia traffic na rũhonge rwa kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩ makĩrĩirie birigiceni ya kũhĩtana na ngari iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway gũkũ Nairobi, rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte nĩguo kũgitĩra arutwo. Birigiceni ĩyo yambĩrĩirie ciumia 2 hetũku. Mũnene wa rũhonge rwa traffic Sarah Koki akiuga makĩria ma ngari 500 nĩ inyitĩtwo na matereba macio. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, Koki nĩ orĩtie aciari matigetĩkĩre ciana ciao gũkuo nĩ ngari irĩ na inanda ciranegena na njĩra nene, akiuga atĩ aingĩ a matereba a ngari cia mũthemba ũcio makoragwo marĩ arĩu na ũguo kũiga hatĩka-inĩ mĩoyo ya arĩa makuĩtwo nĩ ngari icio. Tunaonya madereva wa magari wawe waangalifu katika barabara na wazingatie sheria za barabarani. Wale ambao hawatazingatia sheria za barabarani, wakati huu tutawashika, tutawapeleka kotini. Kwa hivyo nataka ya kwamba mwananchi yoyote akiingia kwa gari ahakikishe ya kwamba ako na kiti na afunge mshipi. Hatutakubali watu ambao watabeba katika barabara wakiwa hawajakaa kwa kiti ambao wanastahili kukaa. Kwa hivyo tunaambia madereva na wananchi wote wazingatie sheria za barabarani na wabebe kwa usalama. Wale ambao ni wenye magari wahakikishe ya kwamba wanapopeana magari zao zikafanye kazi, zote ziko na road service license, zimefanyiwa inspection, sababu tukiwapata tutawashika na tuwapeleka kotini. Kwa hivyo mwito wetu ni kwamba kila mtu awe salama. Hii operation tulianza wiki 2 zilizopita. Wakati huu tumeshika zaidi ya magari 500 kwa makosa mbalimbali, na kwa hiyo ilikuwa wiki moja. Kwa hivyo tunaendelea, tunaomba watu warekebishe. Ningewasihi wazazi ambao wako na watoto ambao watoto wanarudi shule wahakikishe ya kwamba wameona wamesafiri namna gani, wawe pale watoto wanapoingia kwa hizo magari waone ni gari ya aina gani. Wengine madereva wanakuwa na wanakunywa pombe, wengine wanaweka muziki ambao si mzuri. Kwa hivyo pia ni jukumu la wazazi waangalie kwamba watoto wao wanaenda kwa shule salama, na pia sisi tutakuwa kwa barabara kuangalia hiyo hayo makosa. Aikari a Majengo mwena wa Nanyuki nĩ maheanĩte mũkana wa kũgitĩra kĩharo kĩa mũingĩ kĩa mũigana wa ĩka 3 kĩrĩa maroiga kĩrĩ hatĩka-inĩ ya kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩgeria gũkĩgwatĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kĩeni gĩa bunda ta ũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩũĩkaine itũũra-inĩ rĩa Majengo kĩaigĩtwo keheri-inĩ kĩrĩ kĩharo kĩa mũingĩ broti itũũra-inĩ rĩrĩ kana itũũra-inĩ rĩu rĩrĩa ciagayagwo iria nĩ cia matigari a rũrĩrĩ kana arũĩrĩri a mbara ya kerĩ ya thĩ. Huu ni uwanja wa public utility. Tuna vieni viwili, kuna kieni hichi cha punda hichi Very much famous kama kieni cha punda tangia enzi hizo za ukoloni, na kuna kingine kiko pandia chini, kieni cha Cuba. Hizo zote ni kwa mfano, pengine kuna emergency inaweza tokea, any kind of disaster kama moto, mambo mengine mengi kama vile mafuriko yanakuwa pengine ni mengi, watu wanaweza kuja hapa hivi na wakakampa hapa hivi. Ni ligi ambaye tumeileta kwenye uwanja huu ambao ni uwanja sisi wenyewe tumeuchezea tangu tukiwa wadogo. Kwa hivyo tuliona kuna umuhimu na kuna haja huu uwanja kuwa unatumika, na pia tulihusisha wana majengo, watu ambao wamecheza mpira kutoka kitambo, na mashabiki pia walihusika kutengeneza huu uwanja ambao mnaona umelimwa na ulilimwa wiki iliyopita, na ni uwanja ambao utakuwa wa manufaa kwenye kijiji chetu cha Majengo. Kwa hivyo ni uwanja ambao utakuwa ukitumika kuchezea ligi za sub county, county league. Pia mchezo ambao unachezwa na watu wazima utakuwa ukichezewa hapa. Ni uwanja ambao unafungua mambo mengi sana, manake kibiashara unapata biashara inafanyika hapa, watu wengi sana wanapata manufaa. Pia unanufaisha hawa vijana kuwa kwenye mchezo, na ni vijana ambao tunaona wana talanta, na ni talanta ambayo itahusika, ni vijana ambao watahusika kucheza hata ligi zetu za juu. Tumecheza hii game si mbaya, ikawa sawa tu, na hii timu naona ikienda mbali. Na tulianzia kuchezea kutoka ligi, tulianzia kuchezea uwanja wa Gashadhi, tukahama, kocha akatutafutia uwanja hapa ni Motari, na tunacheza na tumecheza hii junior league, tumeona iko sawa na tutaenda far. Ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru hamwe na kĩgĩna gĩa CDF gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Naivasha gũteithĩrĩria arutwo arĩa maraingĩra form 1 na marabatara ũteithio harĩ marĩhi ma thukuru na njĩra ya kũmahe basarĩ. Rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte, na rĩtana rĩrĩ riumanĩte na arutwo aingĩ arĩa makoretwo maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko. Thirikari ya Nakuru o hamwe na kĩgĩna gĩa CDF gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ morĩtio nĩ ministry ya gĩthomo gũteithĩrĩria arutwo arĩa mahĩtũkĩte wega no aciari ao matirĩ na ũhoti wa kũmatwara form 1 na bacarĩ cia mathomo. Nancy Mutai ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena wa Naivasha oigĩte rĩtana rĩrĩ riumanĩte na gũkorwo arutwo aingĩ mahĩtũkaga wega kuma mĩciĩ ĩtehotete no makaga mweke wa kũheo bacarĩ nĩguo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. All well wishers, corporate organizations in the area, Community Development Fund or CDF and our county government to assist in taking up some of the remaining 272 applicants who did not qualify for the scholarship program. Mutai oigĩte makĩria ma arutwo 300 arĩa maikĩtie ihoya rĩa scholarship kuma kũrĩ bengi ya Equity, anana tu arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete no macagũrĩtwo. We received over 300 applications that we considered this year, did interviews. We first of all shortlisted, interviewed and then did home visits before we were able to sit and draw the final list. Evans Miranga, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa bengi ya Equity Naivasha, augĩte marĩ na mũbango wa gũteithia makĩria ma arutwo 8,000 arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete o hamwe na kũmahe mĩeke ya internship, akiuga makĩria ma arutwo 56,000 nĩ mateithĩkĩte na mũbango wa Wings to Fly. Another 8,337 have been able to join us under the internship programs, fully paid within the bank. And for those who didn't manage to go to university, we have also placed them under the TVET institutions, about 3,000 of them, 454. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru cia secondary board-inĩ ĩyo Apollo Kamau nĩorĩtie arĩa mateithĩkĩte na mũbango ũyũ gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao nĩguo nao makahota gũteithĩrĩria ciana ingĩ. Lingine ambalo ningeweza kutilia mkazo sana kwa wanafunzi wetu, suala la nidhamu katika shule za upili, kwa sababu sasa wameweza kufanikiwa, wasifikirie wamefanikiwa katika kila jambo. Aciari arĩa ciana ciao igunĩkĩte na mũbango ũyũ hamwe na arutwo nĩ macoketie ngatho. I am very glad myself that I will be able to fulfill my dreams and help my family. Umetusaidia sana juu hata nilikuwa mmenikuta mtoto wako mgonjwa, Mama amefariki dunia, mkaniokolee mtoto wangu. Nasema mbarikiwe na Mungu azidi kuwainua na Equity iwe juu sana dunia nzima. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Etekia a kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central nĩ matabanĩtie woko ya kerĩ ya kũhothithia ciringi mirioni 110 cia gwaka nyũmba ya ihoero na mĩcemanio itũũra-inĩ rĩa Wĩithaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria, mũthikabu Timothy Gĩcere nĩ orĩtie thirikari kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Na gũkũ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi akĩhe akenya mwĩhoko na kuga atĩ thirikari ĩrĩ na mĩtaratara ĩragathĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmbũyania na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Akristiano a kanitha wa ACK thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya Central nĩ matabanĩtie walk ya kerĩ makĩrongoreria kũngania ciringi mirioni 110 cia gwaka nyũmba ya ihoero na mĩcemanio itũũra-inĩ rĩa Wĩthaga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ. Mbere nene makamba kũnogora ciĩga kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral na hau magakinyũkia ikinya gwa ikinya merekeire Wĩthaga matongoretio nĩ mũthikabu wa diocese ĩno Timothy Gĩcere na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji mahiga ma goro Elijah Gĩtubu Mwangi. 110 million, between 110 and 120 million nĩ tondũ wa gwaka the first phase, na first phase nĩ gwaka hostels na tũcoke twake now the main hall ya the conference center. Akũrũ arĩa maikangĩtie mĩaka na arĩa marĩ kuo matukũ ma tene makiuga ũrĩa maneima nĩguo kanitha ĩrũgame na ũtambia wa injiri. Ngai nĩ ahete hinya wa gũthiĩ ngakiuga nĩ wa kwĩrutĩra wĩra wa Ngai na nĩkĩo ndĩ haha. Ona rĩu njuge nĩ ngũruta wĩra wa Ngai o nginya rĩrĩa akahurũkia. Ndĩna mĩaka 90 na thikũ. Ngai nĩ anjĩkĩte wega mũno kũnengere gĩcunjĩ kĩu gĩa ũtũũro gĩtekũgĩa na mũrimũ kana ndũũ. Mũthikabu Gĩcere nĩ orĩtie thirikari gũka na mĩtaratara mĩkinyanĩru na gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ wagwa mwaka ũyũ. Gũkũ mwandĩki mũkaru Elijah Mwangi akĩrĩra akenya atĩ thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Tũhingũrĩire even the public rĩrĩa mangĩenda kũhũthĩra that facility na nĩ tũĩ onao nĩ marĩteithĩkaga. Thirikari nĩ ĩrageria mũno kũrora maũndũ marĩa ĩngĩka nĩgetha ĩnyihie mũtũrĩre, cost of living to nĩguo andũ marakiuga, na maũndũ macio mangĩhotekeka nĩ ũndũ andũ aingĩ gũkorwo manyitanĩire hamwe, tondũ to thirikari tu, andũ arĩa marĩmaga marĩme. Mwangino augĩte bũrũri wĩna ũtonga mũingĩ kũhĩtũkĩra mahiga ma goro, akĩũria akenya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari harĩ wenji na wendia wa mahiga maya na kwerũhia marũa ma wĩra wao o mwaka, kuona aingĩ rĩu matirĩ na marũa mwaka ũyũ mwerũ. Tũkĩrora andũ arĩa makoretwo magĩka wenji wa mahiga matarĩ na marũa, nĩ twahingũrire cadastre, o mũndũ wothe nĩ abataire gũkorwo akĩ apply license na nĩgetha matigatuĩke a kũrania maũndũ na arĩa inspectors of mine. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Mahiũ matanyihĩire 200 nĩ marĩkĩtie kũhithũkio kuma kũrĩ aici a mahiũ na magacokerio ene kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo thutha wa honge cia ũgitĩri gũtabania birigiceni icigo-inĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ tharĩkĩra ya ũici wa mahiũ. Atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ mendekithĩtie birigiceni makĩria ĩtwarithio na mbere nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩtugo ya ũici wa mahiũ nĩ yakinya mũthia na thayũ wacokerera icigo-inĩ icio cia rũgongo rwa bũrũri. Ũrĩa ũrathaganĩtio kaunti-inĩ ya Isiolo wĩgimaine na gũcokereria gwa thayũ. Atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno, kaunti-inĩ ya Samburu hamwe na matũũra marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ maiguithanĩirie kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na ekinaĩ. Shida ya wizi wa mifugo na mauaji ya wananchi ambayo imekithiri katika kaskazini mwa Kenya lazima itamalizika. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mahiũ matanyihĩire 200 na marĩa merĩga kũiywo kuma kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marĩkĩtie gũcokio, mũingĩ ũkiuga ũiguano na ũnyitanĩri wa atongoria nĩguo gũteithĩrĩria gũcokereria thayũ. Kama wameshikana kuleta amani, lazima tulete amani kwa jamii yote, na ndio sababu sisi tumepatana kama MCS kusema tutasimama na watu wetu, tutasimamisha hii uchafu inaendelea. Lazima serikali iende kwa hizo maboma ishote mali ya hiyo watu ambayo wametajwa, ndiposa wale wengine ambayo wamechukuliwa mali yao wapate kuridhika. Atongoria aya mendekithĩtie mĩriũngo makĩria ĩkorwo ĩgĩtabanio nĩguo kũhĩtana na itoi iria ikoretwo ikĩnyamaria mũingĩ, ona gũtuĩka kũrĩ na amwe mendekithĩtie mĩhang'o ĩyo yambe ĩrũgamio nĩguo kũhe mweke andũ arĩa marĩ na wendi wa gũcokia mahiũ matarĩ mao. Hivyo operation yako ianze leo usiku, operation yako ianze leo usiku. Kati ya hao MCS wetu na wazee, hakuna mtu ako na makosa hapo, na hiyo mambo yote mawili tutaifanya yote. Hamwe na ũguo mũingĩ ũrĩtio kwaga kũhithĩrĩra ekinaĩ na ithenya-inĩ rĩu kũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tunakanyangwa kwanza, watu innocent kila wakati, wakati ya uo yote ni mama na mtoto tu anaumia. Tutakubali watu ambaye ni innocent waweze kuumia, bwana waziri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti ĩyo ya Wambui wa Njũgũna nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro ma gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ marĩa tũgũkũharĩrĩirie, no no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro ma matũra-inĩ na mũtambũrũko wamo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na mĩaraho mĩega.